Nĩ ikinya rĩrĩa rĩakinyanĩirio mũthia wa kiumia kĩhĩtũku, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akĩanĩrĩra kweherio kwa mũkana wa ũtemi wa mĩtĩ thutha wa ũndũ ũyũ gũkorwo rũgamĩtio kwa ihinda. No rĩu ikinya rĩrĩ rĩkoneka gũkorwo rĩgĩtũngio ũregani mũnene, rĩu ikundi itiganĩte ikĩyumĩria na kũrĩgweta ta ikinya rĩngĩcokia bũrũri matukũ-inĩ ma wanangi wa mĩtitũ. Ile tunaita misitu yetu tuliikata mpaka ikafikia kiwango ambacho kinaleta athari kubwa katika mazingira yetu. Na hapa mwezi wa Septemba pia kutakuwa na mkutano mkubwa hapa Nairobi wa mazingira. Atakuwa na hali ngumu ya kuzungumzia, je, atasemaje tunapanda miti na huku tunaikata? Itakuwa ni changamoto kwake. Kũringana na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Clean Mombasa CBO, thirikari nĩ ĩngĩrambire gweterera ihinda makĩria itanamba gũcokereria ũndũ ũyũ, kuona waria wa mĩtitũ makĩria ya thirikari ndũrahotete kwambatĩra na gũkinyia ikĩro iria ciagĩrĩire. Inatakikana misitu yetu isiwe chini ya 10% au 15%, lakini ilishuka ikafika mpaka 5%, na ilikuwa sasa imeanza kupanda hivi watu walivyokuwa wameacha kukata miti na pia wameanza kupanda miti. Edwin Muinga nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ, rĩu akiuga ahũri biacara mĩgogo na mbaũ maya kuoya kanya gaka gũtemanga mĩtĩ kiundutho marĩ na nyota nene ya kwĩmathĩra o umithio. Itakuwaje rais ambaye sasa anachangia umuhimu wa mazingira iwe sasa tena amekubali wanabiashara? Manake sasa ni kama anatetea wanabiashara wakate miti, waharibu mazingira. Na ukiharibu miti, ukikata miti, ukumbuke pia ile tunaita ecosystem inaharibika. Kuona bũrũri wa Kenya no tanyĩte gwaka ceceni ya hinya wa nuclear mwena wa gĩcũa-inĩ, ũndũ ũyũ ũkagwetwo kũnyita itemi inene harĩ kwambatĩria ikĩro cia ũrugarĩ bũrũri-inĩ. Hatusemi kwa ubaya, lakini tunamuomba rais wetu afikirie sana yale anayozungumza kuhusu climate change pia ayafanye. Ona kũrĩ ũguo gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩgathĩrĩirie makinya ma thirikari harĩ gũtũmĩra hinya mũtheru wa thitima, rĩu ũndũ ũkĩgwetwo kũgĩa na itemi inene harĩ kwagĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.